Nĩ ndagĩcokereria mũthikĩrĩria gwĩhoka wĩ thayũ na niĩ ndikĩrĩ thayũ. Ndikĩmwĩraga ngari itakĩrĩ namba nĩ ya mũici, ngagĩtwo ngagĩtĩka tondũ ndingĩkĩta tambwe Mwangi wa Mũirũrĩ mũcera, ngwĩraga hĩndĩ ciothe menya mũhĩrĩga waku nĩgetha wĩmenye na nĩgetha tũtigakĩmenwo na ithuĩ twĩmene. Ngwĩraga ĩno nĩ tabarĩra njega itũ ya gwĩtunya nduma, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamenya kaũndũ ũtaroĩ nĩwohĩga na nĩwanoreka, na tũgũthiĩ na mbere na kũhĩgania na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩtunya nduma na nĩgetha tũkiumie ũkombo-inĩ. Ũmũthĩ hena andũ maranjũrĩtie marendaga kũmenya mũirĩtu wa Kiero Gitune oimaga kũ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Mũirĩtu wa Kiero Gitune oimaga kana akoragwo akĩoneka hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ mendanĩra kũndũ kwĩna macakaya kana kũndũ kwĩna gĩkuo. Hĩndĩ ĩyo andũ mathiaga makĩendanĩra kũndũ kũu, macoka makĩinũka kwao nĩ magĩcokaga magĩthiĩ magakĩona kĩndũ gĩtagwo ngũcũcũ. Ngũcũcũ mũndũ ũtakĩũĩ nĩkĩ, nĩ hĩndĩ andũ magĩkomania, na mangĩkomania moimĩte mathiko na kũndũ kũu gũkiuma na gĩkuo, maciare mwana wa kairĩtu. Mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa akaneneha agakorwo mũirĩtu wa Kiero Gitune, nĩ tondũ aciarĩirwo, nĩ tondũ agĩciarirwo nĩ aciari magĩkoretwo makiumĩte either macakaya, na kũndũ kũu magagĩkua gĩkuo magagĩtwara kwao. Na hau nĩho kĩhumo kĩa mũirĩtu wa Kiero Gitune akiumire. Mwangi wa Mũirũrĩ mũcera.